Thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ya ũiguano kũrekereria riboti yayo ĩrĩa ĩrĩ na mendekithia matiganĩte, riboti ĩno rĩu nĩ yũmbĩte mũthingi wa ũteti mũhiũ thĩinĩ wa mĩahu yerĩ ya kĩũteti na kũheana dalili cia tene cia ũhotekeku wa mĩatũka kwĩyumĩria, amwe magĩtĩkanĩria nayo na angĩ makĩregana nayo. Kuringana na umwe wa aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ĩno, Kimani wa ICHUNGWA, riboti ĩno ĩraneanirwo kũrĩ President William RUTO na mũtongoria wa mũng'ethanĩro RAILA ODINGA. Mamwe ma maũndũ mataiguithanĩirio hamwe na mwarĩnĩria rĩandĩkithia rĩa kũnyihia magoti ma maguta na ma nyũmba arĩ njĩra ya kũhũthia gharama ya mũtũrĩre. Kuna baadhi ya mambo ambayo hatukusikizana na tukayapendekeza rais na mzee Raila ODINGA wazungumze waone kama wanaweza pata njia nyingine. Hena maundu maingi muno matangĩtĩkĩrĩkĩka andu maikarĩte thĩ matarĩ na ndeto icio cia kũhuhania, tondu mwathiĩ kwaria ũgĩthiĩ kwaria mũgĩcaria kũrĩa mũrathiĩ ũkaigua mũndũ ũrĩa hau gwĩtwo ona haha haitũ Gĩkũyũ-inĩ arũga akauga nĩ ũhuru. Omwe wa maũndũ marĩa marendekithirio arĩ njĩra ya kũhũthia gharama ya mũtũrĩre ĩrarĩ nĩ kũrenga gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa bajeti ya thabarĩ cia aruti wĩra a thirikari na kũnyihia marĩhi ma njoherera na maruti wĩra mũingĩ na thirikari na gĩcunjĩ kĩa 30%. No mũnyiginyigi wa mateta ma Akenya megiĩ magoti ma igũrũ ndũnonekana kumũkanio wega nĩ riboti ĩno. Ithenya-inĩ rĩu, President na Raila maratigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũheana itua rĩao. Tukifutilia VAT ya mafuta itaturudisha kwa ile shimo ya kukopa pesa ili tuweze kufanya ile kazi inafanywa na serikali. Ni kumirio kuria gutangĩtĩkĩrĩka tondu ngĩmiria andu mara bũrũri ũcoke wĩrũgamie. Ithuĩ tũkũregana na ndeto ĩyo. No riboti ĩno ĩronekana atĩ gũthondeka mũthingi wa njatũkano hiũ cia kĩũteti thĩinĩ wa mĩahu ya Kenya Kwanza na AZIMIO. Na kwa mũhiano mwena wa thirikari, President William RUTO nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra kũiyũkia riboti ĩno na kwanjĩrĩria kũmĩrutithia wĩra. No amwe a bunge yake maugĩte atĩ riboti ĩno nĩ kũhingũra mweke wa ũteti wa gũcenjia gatiba, kũrũmĩrĩra mendekithia marĩa magũbatara gatiba gũcenjio na ũguo kuhĩngĩca mũbango wa thirikari. Seen the recommendations, they are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations. Hakuna kitu hata moja ambayo imetajwa kwa hiyo report ambayo inashughulikia maneno ya uchumi. If there is nothing about Kenyans, let us now stop wasting time. Mwena wa mũng'ethanĩro naguo ũrĩ o kĩgeri-inĩ kĩnene na itua rĩa Raila rĩa kũiyũkia kana kwaga kũiyũkia riboti ĩno rĩa ya gũthingithia ũrũmwe wa AZIMIO. Amu mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karũa kũgerera rũrenda rwake rwa X augĩte riboti ĩno ĩbatiĩ kũreganwo nayo, na mũrũgamo ta ũyũ nĩ wonanĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Kimenti ĩno nĩ gũkũrĩrĩ na hinya mũno ithuĩ ngũmĩtĩkĩra ta kĩama ta summit ya AZIMIO. Na tunawapongeza wamemaliza hiyo kazi, sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.